Gavana Patrick Ole Ntutu aigĩte keheri-inĩ ciringi birioni 3 cia gũtigĩrĩra kaunti ĩno ndĩnatigwo na thutha mĩbango-inĩ ya ũthii wa na mbere wodi-inĩ ciothe 30 iria ciũmbĩte kaunti ĩyo. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria wenji wa ndobori itũũra-inĩ rĩa Olpopong'i, Ntutu augĩte arĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra thĩna wa maĩ taũni-inĩ ya Narok na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ wathira kaimana. Tumefanya drilling ya maji ya milioni 5 ambayo bila shaka hii hapa tu ambayo iko hapa ilikuwa na shida ya maji, lakini kupitia ile kazi ambayo tumepanga na county government, kuanzia next week wataanza kupata maji. Gavana Ntutu arĩ na itanya rĩa gũthondeka kamĩtĩ ya andũ 9 wodi-inĩ ciothe arĩa marĩterebaga mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ kaunti-inĩ ĩyo, rĩrĩ thirikari nene yũrĩtie magavana kũnyita itemi harĩ ũhandi wa mĩtĩ na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ciao. Watembee wakihakikisha ya kwamba wanapanda miti kwa kila shule, ili wakishapanda miti hao watoto ambayo wako shule hao ndio wanaweka maji kila asubuhi kabla hawajaenda madarasa, ili tuone ya kwamba tumerudisha environment vile ilikuweko. Ndio hii maji imekuja. Asante sana watu wa hapa kwa kutunga mkono. Tutafanya kazi na nyinyi ili tuhakikishe Narok County imeenda mbele. Oho Ntutu orĩtie ateti na atongoria arĩa athure kaunti-inĩ ĩyo gũtiganĩria ũteti ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ na kũmũnyitĩrĩra mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere nĩguo makũrie kaunti ĩyo hamwe mĩaka-inĩ 5 yũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.